Biacara nyingĩ taũni-inĩ ya Olkalau na injinia ciuma hinge mathaa-inĩ ma kĩroko na imwe cia hingũrwo cicereirwo ĩndĩ gũgĩkinya thaa 5 mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ yanyita thing'a mwena wa Olkalau magĩthungũka taũni-inĩ o hamwe na injinia mbere ya macokete kũhinga barabara na gwakia mĩaki taũni-inĩ ya Olkalau. Nyongĩ tũronire mwana youth mwarimũ aroragĩirwo thĩinĩ wa police station, ũngĩ nyingĩ haha gũkũ Gĩbĩbĩri aroragĩrwo thĩinĩ wa police station. Bũrũri ũyũ witũ rĩ ũkũrora nako angĩkorwo thigari nĩcio iratũraga tũtigwĩtĩkĩra na tũtikũmehe nafasi onarĩ. Turauga Ruto must go. Wakati tuliandamana last year alitengeneza broad based government. Broad based government yenye ambao ni yakwenda kuwashibisha wao wenyewe, lakini si kutumaisha sisi wa Kenya ama vijana hapa nchini Kenya. Mathaa-inĩ ma mĩaraho mũrũrũngano ũcio nĩ wĩhĩrĩirie makĩria kũrĩa maabitha a borithi arĩa mauma o anini matoririo hinya nĩ mũingĩ na mũcũngĩrĩra ũmwe wa arũrũngani arathwo na akua akinyio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalau. Arũrũngani makiorota maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Tuko jobless hapa nje, tunataka job, watu wamegraduate hakuna job. Secondly, police brutality ishe. Ni watu wangapi wametapwa na makarao na hakuna kitu inafanyika. Progogo sikiza story, ujue vile utafanya juu sipoa tunauliwa. Nginya hĩndĩ ĩrĩa mateta maitũ mekũiguĩka rĩ no rĩo tũgũtiga na tũkauga one time kira sa. Nĩ mũrũrũngano ũhotomirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ citiganĩte thutha wa arũrũngani kũrekia mahiga barabara-inĩ na gwakia mĩaki. Mũndũ ũyũ nĩ atũinyĩrĩirie mũno, nduthia arendio ũrĩa kwenda, ongeire magoti nginya bara gũtirĩ, mathibitarĩ gũtirĩ ndawa. Nĩ nditimũrano iria ciatinda gũkũ taũni-inĩ ya Olkalau gatagatĩ ka maabitha a borithi na mbeũ njĩthĩ arĩa maugĩte atĩ matikũgũagũa na magũthiĩ na mbere kũthinyĩrĩria kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.